Mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi na endia nini a makadamia gĩkundi kĩa NUTAC macemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa mamagumĩire rĩrĩ kĩmera gĩa kũgetha makadamia mao gĩkinyĩte. Arĩmi aya nĩ matetetie rũhonge rwa AFA nĩ ũndũ wa kũmagagia marĩ biacara-inĩ ciao, kuona makoretwo makĩmahithũkĩra na thengia wa mũkana wa igoti kũrutwo mwaka mũthiru kũrĩ maabitha a AFA kwaga kũingĩrĩra thũgũrĩ ya makadamia nginyagia thitango ĩrĩa yatemanĩtio igoti-inĩ nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩmi a makadamia hamwe na kambuni ĩmwe ya ũgũri wa makadamia gũthikĩrĩrio. Iliisha tuliandika barua na tukaenda kwa Karaja, Waziri Bonoko na watu wa media muandike vile mimi nasema. Waziri wa miezi mitatu ni Simon Makode alitembelewa na hawa watu hata bila kuhusisha mkulima wa makadamia, hata kuhusisha Nut Traders Association of Kenya. Aliendewa na hawa watu wakamwambia wamepata soko Amerika. Kũringana na arĩmi aya, watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2013 ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ o ta arĩmi anini, makiuga ũraguna tu oigithia anene thũgũrĩ-inĩ ya makadamia. Regarding registration and licensing, Section 16 subsection 1 of the Crops Act 2013 requires every dealer in scheduled crops to register with the authority. For clarity, a dealer includes any person engaged in collecting, transporting, storing, distribution, buying or selling of nuts, oil and produce. Rĩu arĩmi aya marenda arũgamĩrĩri a AFA gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho, makiuga nĩ kĩeha kuona rũhonge rũrũ rũkĩagarara watho na kũhinyĩrĩria mũrĩmi mũnini. Wakulima wengi hata hamjui huyo ndio CRD wa Makinat. Makadamia yote iuzwa Amerika. Wale wa Amerika walisema hawatanunua makadamia 2023. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.